by the way ungihera site yes gutingikagia bara riu ingikiuma ha no riu ni waregera site na mwene nyumba ni arehire fundi wa kurikia wa kuratha nigetha hurirwo turathi nigetha hurirwo mabati kana maturubari kana ikirwo sirabu no ni uregeire site na ikwo finishing riu igukifinishirwo ku na ni uregeire site tondu na muhaki wa rangi ri githĩ to finisher githĩ na muhaki wa rangi ndaragĩũka nigetha erĩke fundi wa mahiga eherete fundi wa mahiga ngĩkĩregera kuo you see mafundi mothe ma mahiga eherai saiti Leke fundi ũmwe roke arĩkie kĩ arĩkie mwako atindĩke rĩu hau hangĩ na tithie mwarimũ mũcio tũrauga na tũtirĩ na bara na mũndũ tondũ nĩ Ngai waiga mwanake nĩ agatiga ithe na nyina anyitane na mutumia wake matuĩke mwĩrĩ ũmwe make mũciĩ wao. In fact na kiugo kĩandĩkaga atĩrĩrĩ a man shall live ũndũ wa mbere nĩ gũtiga koguo rĩu nĩ ũtigane na njĩra ciothe kana nĩ kĩhakiri kana nĩ gĩkĩ nĩ wehera saiti nĩ wehera saiti na nĩkĩo ngũrire nĩwona common denominator ĩno Miriam Wiru twanjĩrire kaũndũ kega mũno atĩ ekaga handing over githĩ ona fundi wa mahiga ndekaga handing over gwĩ fundi ũyũ wa kũrĩkia nĩgetha mũciĩ ũyũ ũrĩke mwene akene yangĩregera saiti nona nĩ bara nderuo nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa mũhu rĩ nĩ mũtumia wa bishop wĩtagwo John Karongo Mũhu akoragwo bishop wa kanitha wĩtagwo True Vine Ministries harĩa Kabiria na mutumia ucio nake tondu ni ndakorire edota in-law maigana ona tondu Mũhu ni ari mutumia wĩtagwo Nduta nyina wa Maki ni hari Fita ni ari mutumia wake twitaga Joyce na ni hari kada itagwo Ben na ni ri mutumia ndamuririe uhotanaga atia na iritu aya tondu tuiritu twake tumwendete nyonaga ona tamamwendete gukira Rosemary uri ari we mwere anjirire atiriri atikairitu karia kahika gwake ri onaga ni mwana ungi warehwo areranirie na uyu wake uguo ndamuyaga ta competitor ndonaga mundu woka gu compete gatagati gake na muriu nona onaga ni mwana ungi woka areranirie karuga ngima uria atamenyerete kurugari akonagia uria kangiaruka karugaga nginya gatigirira ni kamenya kani kanguo gatagaruranitie ri akonagia kwanika ndarugamaga gicicio-ini anegenage ine aikiara manareho thiko ici ine uria manikaga nguo ni akigwa no gacokerire you see ti competitor woka onaga mwana ungi woka areranirie na uyu wake you see tondu reri ndugithiraga ekwenda kureraniria na uyu wake no ndamuyaga ta mutumia ungi woka gu compete bara nene ya mathainu na ndota in-law yukaga competition tondu mutumia ni aramenyerete kuheo kanyamu ni muriu ni hoka mundu ungi wa gu compete kanyamu karia agakionaga mundu uyu emuru tondu okire competitor you see nako kairitu ri ni karenda gukihimbiria muthuri nigetha magiake muciĩ wao no mukuru nake ri ni aregeire site ni arauga niki mutaguraga buroti uroria kugura buroti gukiri nginya huragira murio rucini ni wagagurwo akuheki ni wakihuna muraire atia murakomire thaa cigana nikindronire WhatsApp thaa 8 urari oni ne mukuru rakuria aregeire site ndirerirwo ni mutumia umwe mwarimu mucwe ndiraiguire ni tukwaria topic ino mathain-law yake athiaga kumacenjeria macuka moriri Joyce wakwa agathie kwa Ndaro agathie kumacenjeria macuka moriri mundu utari na hadafu nona aregeire site biu na agathondeka kuu Ndaroima nona kanyumba karia gakagwo ka fundi haria ga site mundu wa mbere kwehera hau ni fundi wa mahiga nigetha reke mafundi mangi moke nigetha maririkie fundi wa plumbing wa thitima wa rangi wa fittings nigetha nginya kurirathwo nyumba ituike ni ndiku no amwe ni maregagira site aroraga nginya muri uguo niki Kawanjikũ aragikuhe stress nginya ha niki watekira uguo mwana wa nie Wanjikũ agagutigira ku na ndumwirite ringi ni kurwara warwarire tondu wa kuregera site ndarenda kurekia
Miriam Wanjiru Samuel John ajerire ekaga handing over eraga kairetu kau wira uyu ndirakinyitie haha twarithia na ndekuremwo nginya ni gukera mundu ni wa marakara mahiu. Yes, nona gukera tu na mundu ni wa marakara mahiu hau niho ndirakinyitie no ahiukirwo ri nyambaga ngakira ngareka ngahorera ngareka horere ahorera ri ona niwe ukaga kunjira mami tugukinyitie ha to ni ndamuhe time ahorere ugikigera gacira gaka ri mwayo gutorania owe agakwira uyu waku uyu reke nguhe uhoro wake uyu ni ari agutindikwo we ni bero na kaburoti kego kamwira na gaka kaburoti anga no tugure na wa mwira oguo ma kauye kuhurana nako juu chini atigire ni akagura tondu andu ari agutindikwo endaga gugukenia ahingi oguo wa mwira mwarikia kugura kaburoti ukamuhe bureki miaka 2 agacoka ukamwira kaburoti kale gaitu tungeja guita mahigari tuite mahiga oguo na indo iria ingeibataranagia ri thutha wa mwaka umwe tugukianjia gwaka ono tamwirite ringi utamurima indite ukaiguana ni turaitire rori igiri cia mahiga haria. Yes, uikarangite ukaigua kwira no muthi ndina mabundi ndenda tuthie tugathime nyumba agagika handing over tondu we ni amoi no ni uriko wa gutindikwo no ni uriko wa marakara mahiu no ni uriko wigikeno no ni uriko muri utahunaga narua agakwira wega ni wona uyu na shabashi ariaga icio ariaga ithatu ile arimwe uyu shabashi ni wa icio na ithatu wiharirie uyu shabashi nicio imukenagia niguo na ndukageria mwarimu mucio guthondeka ati uharugage shabashi ekuria ngima hanane nayo mundu ucio uragwikira handing over mwarimu mucio eri niwe ukoretwo na manyuo niwe uramenya muthingi uria wahanaga. Very good. Yes, mundu ucio mwarimu mucio ukienda wega ri understand roles ciaku nake ciake ri mutingigiana na hanini mutingi compete mutingirwa nikio ngwirire uhoro uyu tukiwaria ndenda twari uhoro wa muthingi murumu wa ngwataniro ya mother in law na daughter in law muthingi murumu kiambiriria kiega ni wega muno ni tuko tugicokereria na tugicokereria ona Fidelis Wangaga no kugweta kaundu kanini tondu ni makiaragia na atumia ari angi atwire ngucanio ria ciukaga kuringana uria maragia na atumia ari angi no tugukorwo tugithie na mbere ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio arimi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ati ni quality na ire na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiu maku mari na riri, ugima mwega wa mwiri na gukwe baita mwega we ta murimi. No ucione agrovet-ini iria iri hakuhi nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we murimi. Wena mwana urenda guthoma murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54 twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio tucerere Thika Makongeni kungethanira na Polysac Limited kana waranirie na ithuĩ kugerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Leo muthehere unigineke nyina wa Kamau ino me gwicai uginywa muthenya waku wagire na kwina sai ugigiruwo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea cio ni uriku shai momatu wesama unukaga wega we morio yes na timashani ma kawaida tu mena tiba lemon flavor tangawizi mapapo na kirini sayo cio ni ukereu wenyitire masani matheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Ni wega muno na hari handu wandarwa kunjuriti hari mundu witagwo teacher Elizabeth Alikia Mobi anajira getagwo point of intersection
Eni. Nuona kuri andu haria kanyamu kario kunjirite karanyitithania point of intersection na ndiwega muno mwarimu. Na ungiko wina undu wothe urenda gutwira twandikire kugerera 0722200720 hau ni haria WhatsApp ini ni tugukorwo tugikinyirwo niguo toguo ndakwira Fidelis Wang'ang'ambe atuthomere mohoro arikia kana atutaurire mohoro kuringana uria arathi na mbere na gutumathira arikia ni tukwaria hanini uhoro wa atumia aria maragia na uhoro wa mother in laws uria monaga tucoke tugithie na mbere na Wandaro nowe ti experience yake ni maragia muno na atumia matikirigagwo na toguo Wandaro akwira point yo ni ya bata muno ati mutumia uria mother in law age akurekia sani yake na data ura dauga atiriri mother in law ari yo rufio kana kihiko kiria kirehaga thina biyo nikia mother's boy kana mommy's boy kiu nikio kirehaga thina muno. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njitheranu ona ciehanda thaa 3 rũcinĩ nĩ atĩ thogora wa indo cia kĩmũthingi kwambatĩra kumana na kuhaica gwa thogora wa maguta. Family ya mũndũrũme ũrĩa ũrakuire thutha wa gũtũngio bara nĩ maobitha a mũtitũ wa Kangaita Gĩcũgũ ũkinyĩra kĩhoto na onjoria arĩa makoretwo makĩendia bataraitha ya raithi kuma mabũrũri marĩa tũrigainie kũrutĩrwo mũkana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Yes, riu ni thaa 2 na ndagika 33. Fidelis kwerwo atia? Good morning. Mwalimu na Wandaro. Turi okuo turiega turaria ndeto ungikorwo umiui wega ya ngwatanĩro gatagatĩ ka mother in law na daughter in law na ngwĩciria kũringana mwacamania atumia rĩ ndeto yũragĩra ha tondũ kũringana na Wandaro augire ĩno nĩyo mbara ĩrĩa nene ĩkoragwo kuo harĩ maũndũ mothe. Okay, wambere Paul nĩ ngwambĩte gũcomoka kidogo ndigũkoretwo na mweke wa gwĩthikĩrĩria ndereti yo muma nayo no njĩtĩkanie na inyuĩ atĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa ngoretwo ngĩigua kuma kũrĩ atumia aruna akwa ito nĩ tũgĩcamanagia no atumia nĩ tũkĩaragia mũno ona nĩho hatũma tũkwarĩrie tũrũraga wega biũ. Yes. nĩ ngũrũtano ĩyo ĩkoragwo ho gatagatĩ ka daughter in law na mother in law. Wa mbere njuge niĩ hakwa ndĩna mũnyaka mũno tondũ mother in law wakwa she's my very good friend na gĩtheke mũno wa ciku ekũrĩa Kĩgoro Gatanga. However ndikiagĩte kuona ngũrũtano icio gatagatĩ ga atumia rĩrĩa twakorwo tũgĩkuruhana maũndũ-inĩ matiganĩte no ũrĩa hihi ngiuga nĩ atĩ thĩna mũnene nyonete no kwaga understanding gatagatĩ ka mũirĩtu ũyũ wa hika na mũtumia. Wa mbere rĩ we mũtumia tarĩu niĩ nĩ ndĩkanaga kahĩ na twĩ very very close, very very close. In fact to nĩko karigithathi gakwa rĩ twĩ closer gũkĩra ũrĩa twĩ close na arĩa nyina. So ngeciria harĩa hihi arĩtuĩka rĩu nĩ eikaria na agĩa na mũciĩ wake rĩ no ngoya ihinda hihi ti kaũndũ kangĩũka automatically atĩ nĩ ndamũrekia hihi no njoe kahinda hanini ingĩkamũrekia kaimana. No rĩu thĩna ũkaga hangĩtuĩka nake mũirĩtu ũrĩa wa mũhikia rĩ ndana understand atĩ ndigano ĩno ndĩngĩũka automatically ahe kahinda o kani tũhote kũrekania.
haya no thina ungi still no uke kuma kuri nie ndeta mother-in-law ingiaga gutaukwo ati riu mwana kioyo ri nie ikaria nie uma gutuika kana gakwa karia ndirahimbiirie na nganyitia muno ni atuika muthuri na head wa mucie wake na ena ona ungi uguo ri njitikirie ati riu attention iyo ni kunjeherera aiko ndiraheagwo 98% ndaheo 40 ngaiganira riu hangiaga understanding gatagati ga pate icio cieri ngeciria niho ngurutano yumaga arafu ni urakiona hena ngurani muno kairitu gaka kahika ni kairitu kanini hihi tugiona wahika-ini wa 20s ringi wakora mother-in-law wikangitie tumiaka probably 60 in her 60s 70s riu ni ukuona andu acio mwiciririe wao no ukoro tararingana riu mungiaga we ungiaga ukoka we especially muiritu we wokoke kidogo ni mukurano tari tumaundu tumwe nyonaga tari pete itumwe nyonaga andu makigucaniria yes tari kwa muhiano mwanake ena ngari kana mukire na ngari he handu murathie na mother-in-law digana wanona tufara tu ati no guikara no fatie guikara mbere na no fatie guikara thutha ni tukoragwo kuo ni hakwa nyonaga tuipete tondu riri ni maita we wita mutumia ri mututuraga na ngari yo riria mwena muthuri guo mamu anyu angituike guikara muthenya ucio mweri kathina ukiriha so mungepi kugucani tundu tatu ri hau ni ho ngurutano ciumana ni kaundu pete uguo ni nyonaga tari misunderstanding no ti ati ni kiundu gikoragwo ho ati no nginya mutumia otho mwe daughter-in-law na mother-in-law so muiretu ni ngiuga uhe your mother-in-law time ahote kurekia mwana wake kahora o kahora no nawe mother-in-law ri ukimenya mundu ni athie ndugakimunyitie kahinda karaihu uthio mureketie na ihenya uria kungihoteka. Thank you Fidelis. Leke ngwire Fidelis. Munyako uria weka mwega muno woiga ati ni ukwambite gucienduka hanini. Tondu twarikanira atiriri. Hindi yo rarira kamwana kau waku muiga mwindugu muno ri. Ugikarera umenyage ni muthuri we ni urarera. From the word go. Githona riu nduiga uria mwindugu nako gukira tuiritu. And that one is very practical. And that one is very genuine. Tondu wendo uria mundurume acamaga wa mbere wa opposite sex ni wa nyina. Niguo wendo na niki atumia aria mahitagiria tuhitwo ao mahitagia muno tondu nei makana ka wihinda ria gucama wendo wa mundu wa nja na nikio arume ingi matoi gutiriti atumia ao. Mundurume watiritirwo uru ni nyina ndoi gutiriti mutumia wake wega. Tondu tuthomaga kuma hethe opposite sex otoria nake muthuri angitiriti kairitu gake uru ni akahitiria muno tondu kairitu gegutura kwa uguo niguo arume othe mekaga atumia. Oguo ri hindi ino rarira kahiga kaga ku Fidelis no kendete muno ajia kwihariria psychologically ati ni muthuri we ne orarera nigetha muthenya uria gakarehe mutumia Fidelis ndukabatara kwanjia kurekia o kahora twakorwo twari uhoro wa fundi wa mahiga uregagira saiti ni arikirie wira wake wa mahiga nigetha fundi wa mbao oke arathe nyumba irike no fundi wa mahiga ni aregera saiti arenda kwehera o kahora kahora kau wa gweta tondu psychologically ndarari prepared. Otoria nderire mwarimu mucio haha muthenya uria ndatonyire guku noguo ndamenyire ni ngoima. Ihinda riaku ria kwanjia kwihariria for retirement ni muthenya uria wandikwo. No riu ni undu ucio nake fundi u Fidelis wagirwo ni kwanjia kwihariria psychologically ati wira uyu uraruta he mundu goka kurikia nigetha riria mundu ucio agoka nigetha arikie Fidelis mutikagiana uregeire saiti tondu ni uregeire saiti muno tondu wa wendo waku na mwana uyu na ni Ngai woigire mundurume ni agatiga na ihinda ria Ngai ni ria kinya ndigakiambia kwihariria kangi one enjoy onini wako bara yothe ndiri handu hangi bara yothe i hau tondu kairitu gaka nigoka nigetha karikie mwaka wako nawe ni waregera saiti urenda kwehera o kahora kahora na kahora kahora yo Fidelis ri kuria ngituikaga permanent ugakora mundu waregire kurekia murio nginya ne amwiraga acoke nyumba gacenjie mubuto ucio no ni mukuiguithanirie na mutumia waku na akahura bathi na agakwira umagare uthie wira nyina akamuona akamwira wathi kunake mubuto kiu coka narua iyo ti nguo ya guthie nayo wira ndari arehera saiti na muno aria maikaraga hakuhi na mother-in-law ena hau nyunjuri nawe wina hau ni makoragwo na bare ria nene
kwena hinda ideal ongiuga ideal ria mundu gukihera site tondu immediately mundu ucio ahikania Fidelis ri atiriri tariu guku gutangikireho mutarani ungi wa gukaga Saturday na ngorwo ndio kuo akire nginya amwe witu eherere uri ungi no na imagine mundu mwikarite nake Fidelis ri citakiri ciikaranira giti kia ndereba na kipara ni kimwe ni ndakunyita wandara no riri ta imagine mundu mwikarite nake miaka 30 very good miaka 30 ona 30 ni menini marahikania na 45 na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yothe Fidelis ri from the word go ukoretwo kĩharĩria atĩ wĩra ũyũ ũraruta he hĩndĩ ĩgoka ũnengere mwene akarĩkie tondũ mũndũrũme ũyũ ndakarĩka ndagakinyanĩra tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai atanyitana na mũtumia wake nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe matuĩka mwĩrĩ ũmwe nĩ wehera mbere ĩyo uma ho rĩu matingĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe na ũrĩa ho no ũregeire ho ũrĩa gatagatĩ kao na nikio ndakwira from the word go mutumia wothe agirwo gukorwo akiharire psychologically uyu ni muthuri wene ndirarera riria kamwana gagaciga guku introduce kwi girlfriend gakwire uturutaga nake uyu twathomaga nake university uyu anga nituthoma nake kanitha tuinaga nake youth wajie kwihariria psychologically kwehera site nigetha fundi wa oke arikie kuratha nyumba nigetha erike ni wega reke turikanie na Fidelis na tondu twina Wanjiru haha nake akoragwo ari wa mwena wa IT no akugweta kaundu no reke gwire wa Ndaro hari undu Fidelis yagweta wa bata muno kweherania ndeto ĩyo ihinda rĩu ri ti undu muhuthu tareke gwire nie tondu ni ndeithagia ng'ombe ri ungikona ng'ombe ni tuge urenda kwendia na ni ureheria imwe ng'ombe ĩyo nĩ kinyaga handu muthenya ũrĩa ĩragĩrwo we ukamba kwehera nigetha ndukone gĩthiĩ namba tu tareke ngwire ngĩkorwo nĩ mũrĩ kĩndũ ũrĩ wakorwo tiga mũbi ngui njega tondũ tata ndaĩ na ngui yarĩ German Shepherd no ndaingĩraga nyũmba yarĩ a female na yarĩ njega in such a way iria ingĩ ikoragwo kuo nĩyo yacikontrolaga ũtukũ ndoka tondũ ciarĩ njuru mũno nĩ ciendaga nginya kũnyona ngui ĩyo wona ndoka tugatwarana ogodero rura migunda-inĩ kanyuma thutha wega na niĩ ndamĩrehera kĩndũ ngui ĩyo yakuire ngĩigua ruo ona rĩu no njiguaga tuoranwo nayo very good rĩu harĩ kaũndũ akugaga tatiga tũigue Wanjiru nake akuga asa tutanariganĩrwo hau wagweta mwarimũ mũcio weri ithe ndwari ũhoro wa emotional attachment kai mũndũ ũyũ ahikania arathiĩ kũ ũkĩendia ng'ombe nĩ ũmenyaga ndũkamĩona rĩngĩ either yathi gũthĩnjwo kana yathi gũbindwo kũndũ kũngĩ ngui gũkua mwarimũ mũcio nĩ wamenya ndũkamĩona rĩngĩ mwanake ũyũ kũhikania kaya arathiĩ kũ you see athio gwaka mũciĩ wake kũringana na ũndũire harĩ kaũndũ ũngĩona rĩrĩ detachment ĩyo rĩ nĩyo ndauga mũndũ nĩgetha ĩkinyanĩre rĩ anjie kwĩ detach arĩ enough psychologically nĩ ũramenya mũndũ ũyũ no agathiĩ kwĩmũka o toguo wokire gũkũ githĩ nyũkwa ti gũkũ okire kaiwe oka githĩ onake ndendire kwehererwo Wanjiru tareke tugwete kiugo kia riri kia ngucanie no tondu by the way ino ni topic ndito muno na muoyo na mundu wothe uramiona ni ahutanagia na ndeto ino mother-in-law na we wahika na andu aria mahikite uigua ta hathiaga ate nie kaingĩ haria njiguaga bara ciũkagira ri ni haria maraikarania no na haria mũirĩtu athiĩ ahika kwa mwanake hau niho bara kaingĩ yumanaga aria matari mata a man shall live uria dana tiga mario hakuhe ni mathi gwikara compound imwe nona riu hau bara kaingĩ nĩ ciũkaga mũno gũkĩra uria wahika kana ahikio mathi kũndũ kũraiharaihu mokage gũcera monanagĩre kĩrĩa mĩcemanio-inĩ ya nyũmba okorwo no mũhaka at least hau hatikoragwo na bara nyingĩ ta arĩa maraikarania tareke tucoke harĩ Fidelis kiugo gĩtwĩraga a man shall leave his father and mother gũtiga atĩ nĩ mweranwo kana onogo nĩ compound na nĩ mwairiga na kana kũrĩ andũ mahikanagĩria nginya rĩngĩ akaheo nyũmba na hau thutha na riko nĩ rĩmwe hau na ithe ti source nene mũno ya hau nĩ ngwĩtĩkania 100% na Ciro muikaranio ri ti mwega na ngiuga muikaranio ndiramenya gwe setting cia family imwe ati mugunda wanyu ni ukinyitanite no nginya muikare within the same compound but muikarie
mutigatuike murashia nyumba please how avoid ni tondu hari ungiona ni uguthie ni hegwa kana mwakire avoid ugwo andu ni meikarie mugacemanagia riria tu kwagiriire na ndonona haha ukugaga tari mwanake waku angikorwo ni mathie guikaraga ni tuge na hau kiandari ona mugunda-ini kwanyu na haria kiandari na mutirona na invoice na mukuni na thiko igire mutari muonana nena gwakeri ngwisia ni mugukorwo ni mukuheana space kiugo ni kuheana space na mihaka wadaroreke riu tuke haha ndeto riu ni aingira na riu no igwe twerwo ni andu aria makoretwo mari atumia na ni maragia na atumia aria angi ngwiciria haha ugire ha kwehera site ri nginya physically ni kindu kia bata muno kunina ngucania no niguo no ni kuri maundu miturigite guthomithia nawe haha cietagwo family dynamics na ni wahana to gucigweta. Family dynamics ni mitaratara iria ihuthagirwo o thiini wa family o kundu ni kuri family dynamics ciaku na muiritu uyu wokari onake kuri imite kwina family dynamics onake na maundu maria arareretwo namo maria oi nimo mega kwina values kwina virtues iria nake areretwo nacio maundu maria areretwo oi maya nimo mega na maya nimo mega. Muiritu agiuka mucio mwalimu mucio onake na expectations nona otoria muciarie na expectations na he mundu wa ndumira ka illustration kega muno haha witagwo tumwitaga Esther Githinji ni mwalimu wa high school akoragwo kundu datigite tene kundu gwitagwo Ngorano aheana kaundu kega muno haha ka relationship ya mother in law daughter in law ati mother in law we ka diagram kau ati that is my illustration of the relationship between mother-in-law and daughter-in-law. Nona kanyamu kau ni ndakona tondu mother-in-law anyitithanitio na muiritu uyu ni murio nake muiritu anyitithanitio na mother-in-law ni muthuri wake ogwo andu aya eri kira kia bata muno ri ni mundu uyu wi haha gatagati wa mbere mwanake uyu bara ici ciothe irwagwo cia mother daughter-in-law ciothe ikoragwo ci centered he mwanake uyu he mwanake uyu niki tondu hau gatagati niwe uragucanirio mwena ni aragucio ni nyina uyu ni aragucio ni mutumia na ndakuhe illustration njega muno ya mutumia ucio wa kuria Siribwetu witagwo Miriam oigaga wira wake ri muiritu ucio oka ekaga handing over kamwira ndirakinyitie haha twarithio rikie nona na ndero ni mutungatiri wi haha he mutungatiri wi haha wa ndumira message ajira akoragwo kou ati na ni uhoro wa ma ugwo noguo mutumia ucio ameraga ajira ugwo noguo ameraga ati niyo practice iria njega otoria riri mwalimu mucwe your daughter ri ithu tire graduation yaka your daughter muthenya uria gakurehera gakwire ati uyu turari nake university uyu tuinaga nake kwaya na wone ni arehwo mucii onawe ri ajia kuhuthira hakiri no riu ri nigetha riri mwalimu mucwe onawe ri he hindi gakinyai muiritu ucio wakurira gatuika ni athie ri ndukamuragia tukirirwo ku ndukabatara kumutunga stage you have a handed over nona na rume tutire thina ku hand over andu aria oru muno maregagira saitiri ni atumia no gitumi kinene kiria gitumaga maregere saitiri ni ku overstep their roles handu ha ni ndrona ndeto ino ni iraingira na tondu Fidelis atwira kurekia ri kurekia ti undu raithi na tugira noguo mwalimu mucio ri ndenda kunyitithania na Wanjiru rikia muiritu uria waku riria warekia ri maita maingi ona ni agukuherera maitho-ini irigia athie ahika handu kurekia gutiuma raithio na hariwe no uria ni athie no riu ungikorwo we wi muthuri wa hikania ri ni mwakuhiriria mamu wanyu ni warekio no ndunathie urio maitho-ini ri kana urio nyumba-ini hau ri nduyo na ni ugugithie na hau thutha wake kanyumba gaku na umenye urio riumagira kageti gaku ngwiciria kiu ni kindu kia bata muno kunina ngucanio na twerana atiriri no igwa Fidelis atwira ati mathairu ni ekwenda kuheo time nigetha thame kahora ithuothe tutiumbitwo undu umwe nona
na nä kå rä wendaga kå heo time akirivu kahora na finally agakirivu na nä kå rä å regagä ra saiti ona wä kå raihu tarä u å guo ikaraga kå raihu mamu wanyu rä arä o kangä nawe wä gå kå no må korwo mwä so attached ona kå raihu such that ndarä akå rekia må karagia nake å guo mwarimå må cio watonya nyå mba waima wä ra må karia na your mom itha igima mutumia na ciana me haha nĩ marenda your attention nĩ marenda quality time no mũkũrũ nĩ ahũrire thimũ kana nĩ ũmũhũrĩire anjia gũkwĩra ũrĩa kahũa gacehirwo anjia gũkwĩra ng'ombe ĩrĩa ĩheirwo ndume anjia gũkwĩra ngũkũ iria ũrĩa ireketie agakũhe mũkaria maũndũ maingĩ mũkarĩithagia tondũ emotionally mwarimũ mũcwe apart from physical detachment emotionally mũtirĩ mũrarekania nona oguo ri ndugatho thina nduri o aria makoragwo me hakuhi in fact no amwe no makwire no matwandikire hau matire maikara kwao tigarira mathiaga thiguku no mari bara na mathainlo tondu emotionally ni aregire kurekia muriu gukire nginya muriu andu meranaga na mutumia mwarimu mucio ni turenda kugura ngari wathi wera mukaria na mutumia na mbia mwe nacio ona rege ni mutumia oroya roni nigetha mugure ngari tondu we ndurikitie roni rwa buroti ruria muoire nigetha mugure buroti mutumia koiga riu ri na ciana ni twakinya ithatu ri ndureke na ni njoe karoni gwitu wira-ini tugure ngari tutwarage ciana ici thukuru ona tugithie kanitha tugathiaga with ease mukaiguithaniria ugacoka ukaigua hwaini mwarimu mwanake oka akera mutumia wake mukuru ni aregire tugure ngari mukuru ni aregire tugure ngari oiga handu ha mbeca icio cia ngari ri twambiririe gwaka buroti iria twagurire tutige gukombora na mundu umwe ukaigua ni acenjia meciria biu ni aregana ni arega uhoro ucio urakuonia atia uranyonia atiriri mundu rume ni kirimu ti mutumia muru hari handu hangikinya ona tukiuga ni mother-in-law hakorwo na mundu rume kirimu tondu mundu rume ndanamenya nake ni aumire arakimenyerwo nu reke tukiuga ni irimu igiri nyina na muriu ni irimu igiri tondu mutumia uyu ni akwagirwo ni kwira muri atiriri muraiguithanirie atia na mutumia waku nona muraiguithanirie atia na mutumia waku tugure ngari nigetha tutwarage ciana cukuru na tugithie kanitha ta andu aria angituceraga nao ri ona ithu tugitonyage na ngari kanitha-ini mutumia mugi agirirwo kwira muriu o uguo muraiguithanirie na mutumia waku thii mwike atia thii mwike uguo no mutumia oregeire saitiri mwarimu mucio weri arigeria kumudivert niki tondu hena bara yake na mutumia uria nigetha gutuike nowe uratha na kou nowe urouga na micii mingi ndithukagira handu hangi githe tiwe mwitire mommy's boy tondu mommy's boy ona mwarikanira kaundu nake mundu uria ungi next athiaga gu confirm wega nake etagwo nyina na ni wega kuga mwarimu mucwe to mutumia uyu wagirirwo ni kurekia muriu ona muriu ni agirirwo ni kurekia nyina nigetha maiguithania kaundu na mutumia wake akarumia kaundu kau merana atekwenda gucikitha opinion tondu muri andu machua na no wiyurie korwo nyukwa ndoima hori na ni mwatuitwa guikara na mutumia waku tondu ona atumia matigikuite mami tugithe ndakuire mami ni makuaga mwarimu mucwe korwo ndoima hori na ni muiguithania kaundu na mutumia waku ri ni gugeka mungiageka kana ungiathi gwetha mutumia ungi wakwira gitugugeka mungiageka atiri ndungi ndukireke nyuko waku kihiko-ini giaku nigetha muhote gutwarana na mutumia waku the bible says ni ugatiga ona we mwanake etikira kurekia nyukwa nigetha munyitane wega na mutumia waku in fact ona bare no yothe ri nguririe kiria kinyitithanitie mutumia uyu mukuru na kairitu gakarahikire ri haha gatagatiri ni muthuri uyu ni my son uyu ni my husband heka undu kagwetagwo ni Bishop JJ akauga atiriri ati mother-in-law magicokaniria na daughter-in-law amwiraga ucio uramukorire ena magiko 32 ndimuthambitie na ngathomithia nginya university ndumui ongire nyondo ici nicio nyondo irio ngire nako kairitu kamurora ati gakamwira ngai nari we akuongire ena king'urui anyongaga ena magiko ena kilo 80 wamunyitaga haha ciero-ini na kilo 8 anyongaga ena magiko ena kilo 80 ni bare kaneneha muno bare kaneneha niki tondu uria ni aregire kurekia u ni aregire kurekia mwanake ni agirirwo ni kurekia nyina onake amenye riu ni ihinda ria kuonia nyina ni ndahikania mwarimu mucwe a very practical scenario wiki ya keri baba njetire tugithie na kuu ciugo-ini twathire kiugo twetaga kia muthuri twathi kiugo kia muthuri ri tugikara thi na baba akinjira muriu riu ni wamenya guku ni kuragire atumia eri
Yes. Ngimwira aca turagire na mutumia umwe tondu ucio ungi ni mami. Akinjira ehe kwina atumia eri waku na wakwa. Haya ngirigo ikai gwathi atia. Akinjira ngwenda gukwira undu umwe. Umenya we niwe ugutuma twende mutumia uyu waku kana tumumene. Ithui we wendo waku he mutumia uyu niguo gutuma tumwende kana twike atia tumumene. We niwe waturehera muiritu niwe uyu kuri uramurutire. Ungituonia ni umwendete no murehe hakuhi uguo niguo tukumuoya. Ungianjia gutwira gitumia giki baba ndirahikirie gatumia gaka ndirahikirie karanjika ugutoroga ithui tumene kairitu kau na niwe uratureheire. Nikio ngwirire bara ya mother-in-law na daughter-in-law ndiri gatagati ka weri iki mundu giki tondu kingionia nyina mutumia ndirahikirie ndari hakiri nyina ni ekwanjia kuhuthira ciake tondu we akiri nacio amumondaritage akimudaira akimugataga na kuria kwenda ta kibara tondu ni uramuonirie nduri na mutumia we hakiri. Ona ndirathoma ngona mutumia uyu wa hikari yes akoragwo handu haceke muno nuona nitano no banirwo ni andu eri. Very good. Urauge eri no banagirwo ginya ni daughters in law nigana maigatitwo ni daughters in law kuringana na haria wa marekereria. Ndakuririe mwarimu mucwe ngwataniro ici ciothe muthingi ni wa bata muno. Naigua baba muthingi uria anjaka anjira mutumia waku na mutumia wako. Akwiririe we center ina hinya muingi muno. Very good. Very good. Tondu na ni gukinya handu ukimwira riu mami ni uroka muno. Very good. Yani very good. Umwire na mami in fact kwanja baba njirire atiriri mutumia waku na wakwa mangirwa ndugathie kungethera wakwa mangirwa tugaikara thi nawe tukorania haha ri ati harathire ona tugwika atia. Nona mutumia waku na wakwa riu anyonia ni atumia eri na ni atumia eri mwarimu mucwe matetainwo onaki tondu mami na mutumia wakwa megwitainwo atia mbere iyo hatire tiga ndamurehe uguo ni atumia eri tofauti ta atumia eri methoko no ni hari kira kimanyitithanitie kiu kimanyitithanitie nikio kia bata. Ingionia mami witu mwarimu mucwe uyu niwe mutumia wakwa na niwe nyendete na ndiri undu ungi na ndiri na meciria mangi haha ni horo wakwa wothe wathirira. Nona mami akonaga tugika akarigagwo kayaria marahandire waru kuria akoragia ndironire tari waru murahandaga tureranie tuhande waru hau na niturarikirie kwara turahandire marefe meri. You see tutina mu consult tondu turi andu eri machua turi andu eri agima na wa mbere nie ta muthuri baba akinyonia ni nie ngunyitithania andu ayeri kuringana na wendo uria nguonia mutumia wakwa na uria nguonia mami nyendete mutumia wakwa na ndire na otherwise uyu niwe wakwa na ndire nongi na haha ni hongoro yakwa yothe eri na meciria na ungimahe ka loophole kani ni okoraga nginya mutumia uhuragwo ni sister cia murio mutumia uhuragwo ni brother cia muthuriwe tondu uria monetie. Mwanake uyu ni agirwo ndi kumenya niwe defender niwe protector wa mutumia uyu wake. Haria center of interaction ni muthuri haria center of interception ni muthuri uyu nigetha onia andu aya mwena uyu niwe kiga giakwa na ndire kingi. Naigua mutumia wake ni mwaririe akaruta haro muno uyu niwe wakwa murariria mutumia wakwa na ndiramurehire niki mundu ukwenda bara ahure ari nie mundu ucio amoni atia we mutumia wangani atigana nake. You see ni ukugurukirwo ni ukugurukirwo tareke tutirihe tondu nderetie no ya twagitirie atia mwarimu mucwe. Anyway iyo itagwo introduction. Yes kiu gitagwo kiambiriria ngwaci nyingi uguo ndete ona tugathie nayo kiumia giki kingi ngai atukinyaniria na ni sore muno tondu ndinahota guthoma ndumiriri nyingi ndatumirwo nginya ni mwarimu Kimitua Muriu Esther Wanjiko wa Douglas wa Boi wa Hisha Diraka Buto ni ndona nginya Pastor Paul Ngaho wa kuria Malindi Kasteni ndemuonire ninyonire Kigoci wa Waimeri wa Pa athekete muno ni uhoro ucio kim video baba itu itagwo Nyangi Majipia ni andu ingi muno meguku Kigoci wa Waimeri wa Ngui wa Gakuru na rucio kwina mandi twina mathiko gwitu gicagi tabotana kinya hau wambe twire rucio rucio thengio mwarimu mucio rucio ru tukiri kuria gwitu kanitha-ini
Karia Kafete wahituka Kafete Besari University of Nairobi kana KAIS kuria kwa Ndume. Good hituka fio hituka haria ginya kuria kwa improved school kuria kurakirwa affordable housing hituka Kafete rwa Kabete shopping center. Hau rwako hanini he stage etagwo Ngurukuri hau neho tugakorwo kanitha witu hau theinie mwena wa right ukiumana Nairobi no kiumana mwena wa Kingero mwena wa left na he kibao kinene ni tugaita coka mundu wothe ndakahitia already hamane Nyambe na gukiri ginya na Matharau ni andu meire already thenge igiri iria tukaria rucio uguo ru maundu mothe kuu makire mabange mwarimu mucwe na ni tugietereire andu magagiuka matongoretio ni bishop witu nigetha moke magitukinde wira-ini wa Ngai. Ndakwira mande twina mathiko kuria gwitu muiritu witagwo Monica Wanjiko wa Wacira kwa baria Wacira wa Githĩnji muiritu wa Njeri wa Wacira witagwo Monica ratura uko Nairobi ni arahurukire. Pastor Rosemary Gakere tukimahe pole na cia giothe tugakimuhurukia mande mwiri wi kuria Egerton. Ona Karangu murata wakwa Karangu wa Murani arusite brother yake no tugwa kumahe pole na mathiko ni njui ni Wednesday okuria gwa Karangu muci na aria giothe ndinahota guthoma ndumiriri nyingi Ngai amurathime na mwike wega no ni ndathoma ya muthigari witagwo Muriithi wa haria Kafete mena mutumia wake matuthikiririe muno me Kenyatta Road na aria giothe Ngai amurathime na mwike wega. Namba yakwa no ile ya 0112 956 156 0112 956 156. Ngai amurathime. Inoro mogene motare Thogora wa indo cia kimuthingi kwambatira kumana na kuhaica kwa bei ya maguta. Family ya Mũndũrũme ũrĩa kwire thutha wa gũtũgio bara ni maobitha mutito wa Kangaita Gĩcũgũ ukinyira kihoto na onjoria aria makoretwo makiendia bataraitha ya raithi kuma mabũrũri kuri mabũrũri maria turigainie kuruterwo mukana muhio ni thirikari. Ukiongezea mafuta shilingi 50 upunguze 10 inakuwa pesa ngapi? Apunguze asipunguze? Tumekuambia uondoe VAT ya 16%, instead unaondoa 8. Hiyo tumekataa. Tugethura thirikari tutindikane nayo na ithuĩ tugatua matua na ithuĩ tugaga no tukwenda na no tutekwenda. No mahinda maria mundu anengerwo giti ne heo thayo ahote kurikia wira. Andu itu tuhe thayo rimwe ni muranegena muno. United opposition ĩrĩa twĩ nayo ndĩrarũgamia andũ erĩ Karau. Tũtirarũmĩrĩra atĩ ũrare wa kĩama kĩrĩkũ, tũrarũmĩrĩra Karau nĩ kĩama kĩrĩkũ popular. We okorwo nĩ ũrenda gĩtĩ Karau na ũrĩ Jubilee ikia DCP. Ni mathaa mangĩ mega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Thirikari ni yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthaitĩra thogora wa maguta bũrũri-inĩ ũrĩa wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Hamwe na maũndũ marĩa kinyanĩirie ni kũnyihia igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana ĩrĩa gathikagwo harĩ ngarama ya maguta. Ĩndĩ ona thengia ya kũnyihio kwa igoti rĩu mathogora ma maguta marĩ igũrũ na rĩu mũng'ethanĩro ũrauga maya ti maiganu nĩ amu thirikari yo nyene noyo ĩkoretwo ĩgĩtitikithia Mũkenya mũrigo mũnene wa magoti. Joel Kimani wa Njũgũna ni aratarĩria. Thutha wa mathogora ma maguta kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya hamwe na ateti kuma mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro makoretwo magĩtetia thirikari makiuga ndĩkoretwo ĩgĩcaĩra Mũkenya. Ati unajaribu kupunguza ati shilingi 9, hiyo haitoshi Kasongo. Wewe Kasongo tumekuambia uondoe VAT ya 16%, instead unaondoa 8. Hiyo tumekataa. Tunakuambia Kasongo, kama utaki kukutana na Wakenya uondoe 16% katika petroleum product katika Jamhuri ya Kenya. Ukiongezea mafuta shilingi 50 upunguze 10 inakuwa pesa ngapi? Inakuwa ngapi? Munataka hiyo ama apunguze zaidi? Apunguze asipunguze? Mwena-inĩ wayo thirikari ikinyũrũria mwaho wa mũng'ethanĩro ikiuga ukoretwo ukihitithia mũingĩ rĩrĩ thĩna wa maguta ũgũmĩire thĩ ng'ima. Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote wanataka kufanya maandamano hapa Kenya.
Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini. Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta. Na itumishi thirikari itacoketie makinya ma kunyihia igoti ria VAT hari maguta niguo kuhuthia mathogora maria mabatirite. I am announcing today in the middle of people here that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8%. Makinya mangi maria thirikari itacoketie niguo kuhuthia mathogora ma maguta ni kuhetukira ngombo kuma kuri bengi ya thi. Gavana wa bengi ya CBK Kamau Thuge akiuga ngombo ino ni guteithiriria hanene. Maya magithiaga na mbere ya Kenya muritie thirikari gucokereria thairira iria ingiteithiriria hari kuguithia mathogora ma maguta makiria kuona mario iguru na gikiro kinene retwere aya kwambatiria thogora wa muturire makiria. Thirikari kiria tungi yoria ni magoti ma maguta yeherie nigetha maguta magwe subsidy ekirwo niguo maguta macoke uria mara niguo tuhote go survive. Andu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Na mathogora ma indo cia kimuthingi riu ni mambiriirie kwambatira kuumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta. Gukinyaria riu mathogora ma ukui wa ngari cia muingi hamwe na ngari cia taxi ni marikitie kwambatira na gikiro kia 25 hari igana. Thogora wa irio onaguo no muhutie motungata mangi ma bata namo magitanyo kwambatira ngarama. Mwandikito Sam Njuguna na akiagitariria thutha wa kwambatira kwa mathogora ma maguta guku bururi-ini na ni kurumirira githagathago kiria gikoretwo kihiriirie mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kia Middle East, riu a Kenya makũrĩirwo maitho ni thogora wa iguru wa uturo. Serikali haina huruma kwa mwananchi, serikali haina huruma kwa wanabiashara wote ambao sisi tumekuwa affected sana. Sisi tukiwa wanabiashara na mwananchi wa kawaida, we are all affected. Ari ni kumana na itacokia ria gukorwo thogora wa maguta niguo koragwo ugitereba mwigariurire wa mathogora ma indo na iria ikoragwo igikuo na ngari iria ihuthagira maguta maya ona kana igathondekwo na macini iraterebwo ni hinya wa kuhuthika kuma maguta-ini orona kana thitima-ini. Rĩrĩa twamacagũraga matwĩrire nĩ megũtũteithia ta ithuĩ mama mboga. Warora ũguo indo igĩire na ngoro nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ ma kuga thirikari tũteithie no ndĩratũteithia. Mũndũ arahanga rĩu na njĩra ciake nĩgetha one gĩa kũrĩ. Wĩra wĩ thĩ na mawĩra maitũ nĩ macokete thĩ. Nĩ ũndũ andũ matirĩ na mbia, warehe kĩndũ gĩtiragũrwo. Gũkinyeria riu a Kenya a ikiro itiganĩte na makĩria arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ mambĩtie kuigua ũritũ wa kwambatĩra kwa mathogora maya. Ujue wakati mnapandisha hivi pia mnaathiri sekta ya uchukuzi, kwa sababu wananchi tutawapandishia bei, na tukipandisha bei nani anaathirika? Mwananchi anaathirika. Kwa hivyo serikali ujue kama utamaliza watu kupitia kwa mafuta ama utaponya watu. Athikabu a kanitha gatoreki arĩo aica ikuhĩ gũthingata thirikari kũhĩka kũrira Mũkenya kumana na thogora wa igũrũ wa uturo. Muthikabu Morris Muhatia niwe muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athikabu aya. And we have prayed in our statement that the government is going to have mitigating efforts to make sure that this does not affect our country and our economy effectively and therefore affect our livelihoods, because the effect of the rise in the cost of fuel almost affect every other part of life. Ede thirikari mwena-inĩ wayo ĩgĩkinyĩria nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra Mũkenya ndanakorwo agĩtitikithio mũrigo wa kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Na ica ikuhĩ gavana wa bengi nene Kamau Thuge akĩithũria itanya rĩa thirikari rĩa kũhoya ũteithio wa kĩmbeca kuma thĩinĩ wa bengi nene ya thĩ, kĩgĩna kĩrĩa maugĩte gĩtanyĩtwo kũrira a Kenya makĩria hamwe na wonjoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Atongoria atumia arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mateteire ikinya rĩa kũgũithio kwa igoti rĩa maguta. Maugĩte thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũcaĩra a Kenya makĩũria mũingĩ kũmenyita mbaru. Mararagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi igongona-inĩ rĩa kũnyita mbaru seneta wa gũthukio Karen Nyamu
kuruirira gitura kia mubunge mutumia githurano-ini kia mwaka ukite. Wainaina wa Kamukwa ni aratariria. Rire mung'ethaniro ugite waya gwitia mirurungano gutetia kwambatira gwa thogora wa maguta. Atongoria atumia moho-ini wa thirikari matongoretio ni senator wa guthukio Karen Nyamo ni marateteira itua ria thirikari ria guikorokia igoti ria maguta kinyagia gicunje kia 8 harĩ 100 makiuga thirikari na mubango wa kurora Kenya. Na ni uchungu sana bei ya mafuta ikipanda kwa sababu ina affect bei zingine zote na inatupatia mzigo kama wananchi. Na serikali haijanyamaza. As a matter of urgency, National Assembly wamepitisha mswada ya kushukisha petrol from 16% to 8%. Lakini bado tunaomba Ministry of Energy na president wetu waangalie hiyo bei ishuke tena. Mwenene wake mubunge mutumia wa kaunti ya Kiambu Anne wa Muratha arendekithirie bata wa kunina rumena gatagati-ini ka muingi arita njira imwe ya kurehe urumwe. Nĩ ithuĩ tuokĩrire tũgĩthura thirikari tũtindĩkane nayo harĩa tũgakinya tũigue nĩ tũkũgarũrĩra nĩ ithuĩ tũgatua matua nĩ ithuĩ tugaga nũ tũkwenda na nũ tũtekwenda. No mahinda marĩa mũndũ anengerwo gĩtĩ nĩ heo thayũ ahote kũrĩkia wĩra. Andũ aitũ tũhei thayũ rĩmwe nĩ mũranegena mũno. Acha kuchukia mwingine, acha kudharau huyo mwingine. Kenya ni yetu sisi wote. Uge wake ukinyitwa mbaru ni Sabina Chege uria thiete na mbere na kuhurira ndebe thirikari iria iriho akiuga tabarĩra cia uthii wa na mbere ni cia kwagĩrithia miturire ya Kenya. For the first time in Nairobi tumepata kiongozi ambaye anataka kumaliza slums, kugia na affordable housing. Ndamuthaitha Karen Oka toni mukota kumwariria akaigua gikuyu agatengera mumunyitirire niguo. Ari na mucio wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Turio ciegi uteti riu tuthie kaunti-ini ya Nyandarua na ateti aria megiritanagia na kiama kia DCP riu ni meyumiritie na kwanirira ati kiama kiu na kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua ni nginya gikarugamia muhuraniri wa giturwa kia ubunge gicigo-ini kia Ol Kalou ithurano-ini nini iria itanyitwo. Marutete murugamo ucio thutha wa munini wa mutongoria kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni kuga ati mwaho wa mung'ethaniro ukanyita mbaru uria karugama na kiama kiu kia Jubilee. Simon Ngure no ararumanirira na ici. Igongona-ini ria kiririkano kia aciari ya MCA wa Injinia Mwangi wa Gicuki mwena wa Injinia Kinangofu Nyandarua nikuo ateti aria manyitaga mbaru Rigathi Gachagua mararutĩire ndumiriri iyo makiuga gutire uiguano uriho wa ati no muhuraniri wa kiama kia Jubilee ukanyitwo mbaru ni mwaho wa mung'ethaniro. United opposition ya area twinayo ndirarugamia andu eri Karau nie mundu ungi agituguga hanini tutirarumirira ati urare wa kiama kiriku turarumirira Karau ni kiama kiriku popular we okorwo ni urenda giti Karau no ri Jubilee ikia DCP kuria Karau kuracindanwo ni ciama cigana igiri kiama kia DCP na kiama kia UDA na andu acio angi othe mararia riu acio ni funda macindano-ini ma barathi andu othe ari othe marenda kuhuranira na tigiti wa kiama gitu kia DCP maheo kanya mathie kiharo matindikane matunengere mwana umwe. Maugite kiama kia DCP nikio kire na ngumo na arumiriri aingi mwena wa Nyandarua na uguo matingireka kiama kia UDA kuhohania na kiama kingi gitari na hinya gwakinya ni githurano kinini kia Ol Kalou. Inyo andu a UDA barera turathie Karau mutikore tondu haria ngundi haria tucoketie thutha tungiikia mweherere no kugwa tungigwathi uria tumwihaririirie mungia kurehe candidate Karau mano mutwitirie muno makiria. Githurano kiu gigukorwo Karau nikio gigutuma tumenye tukonia twa Nyandarua ni turiku inywe raia murie cioka tundu icio ni citu no mutongoria aria akarumbathi. Nĩ gĩthurano maugĩte gĩgũkorwo na ũcindani mũnene, thirikari ĩgĩthimana icoka cia kĩũteti na mwaho wa mũng'ethanĩro makiuga magũtabania kambĩni cia hinya magĩthingataga thayũ. Kĩu gĩtĩ tũkũderiva kũgerera DCP nĩ twetherwo candidate ũngĩendeka. Na wembe ule tulinyoa KANU kipipiri utakuwa wembe ule u tutigetekere ona ndagika ona imwe gwiconorithiria gwitũ nja na tukorwo kũu ithuothe na tu spread gospel. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ministry ya urimi nĩ rutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ onjoria makoretwo makĩendia fertilizer ya bei ya thĩ
mabũrũri-inĩ tũrigainie. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono augĩte kũrĩ na onjoria eyendi arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩno mũgarũ na watho. Ongereire kuga thirikari ĩgũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda na bei ya thĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono arauga atĩ kũrĩ ahũri biacara amwe makoretwo makĩendia thumu ũcio wa kũhanda ũrĩa ũrutagwo nĩ thirikari na thogora wa thĩ bũrũri-inĩ ũngĩ, ũndũ ũrĩa arauga no nginya ũhũranwo naguo, akiuga atĩ thumu ũcio ũrutagwo nĩ thirikari nĩguo gũkinyĩra arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. Na juzi tulishika huko Molo, lakini hapa no drift, hasa ule upande wa Kitale. Nimesikia kuna wakora wanachukua mbolea wanaenda kuuza Uganda, na hao wakora county commissioner, hiyo tabia ikome. Wale wakora yenye wanachukua mbolea na malori kwa upande wa ukanda across the border, alafu wengine wanachukua kutumia kwa urea, hiyo tabia ikome, kwa sababu tunachukua hiyo maneno. Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Soi kaunti-inĩ ĩno, ningĩ Rono nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩbango ya gũteithĩrĩria arĩmi kuona mbegũ cia kũhanda na thogora wa thĩ. Tukahakikisha tena mbegu imerudi chini, ingawa kulikuwa kisugu, lakini hao viongozi walisimama na serikali na mimi kuhakikisha kwamba vile president amesema imefanyika, bei ya mbegu vile wakulima walisema imerudishwa chini, na tukiongea saa hii tukiuza hapa NCPP na Kenya Seed, bei ya mbegu imerudi chini, kilo moja ni 250 shillings. Mwandĩki mũkaru ũyũ arĩtie ororĩrĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩkaya igũrũ wa ũnyihu wa thumu wa kũhanda na gwĩtigĩra mahota gũcererwo kũhanda kĩmera gĩkĩ. Sasa changamoto ambayo tuko naye hapa ni changamoto ya hii nini OCB, sababu OCB ndio ikipanda watu walikuwa wengi, saa zingine tunaambiwa mbolea imekuwa kidogo, wanachukua watu wachache. Saa zingine ukitaka mingi unapewa kidogo, so that tunarudi tena the following day ufike tena maybe wakuambia hakuna. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Tũkũrekereria Kĩrĩnyaga kũrĩa famĩlĩ ya mũndũrũme ũrĩa wakuire thutha wa kwĩrĩkana ahũrirwo nĩ maobithaa kũrangĩra mũtitũ. Rĩu ĩrenda kĩhoto. David Mũnene wa mĩaka 42 aikĩirio ngono mũtitũ-inĩ wa Kangaita gĩcũgũ-inĩ gĩa Gĩcũgũ kũrĩa erĩkanaga ahũrirwo mbara ya gĩkuũ mbere ya gũtwarwo borithi ya Kĩrũgũya. Acokire gũkua kumana na nguraro akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Embu kũrĩa ahanyũkirio thutha wa gũkinyio igoti-inĩ. Johnson Mũrĩithia tũtirihĩre na ici cia kĩeha. Ni mutumia wa David. Nyende kiboto kia muthuri wakwa kionekane kumana na mare waburirwe ni thigari icio cia mutitu after kumunyita manjitia ngiri 20 ndaga ni mamubulire uru. Mimi naomba tu tupate justice ndio hata tuweze kuendelea na masomo. Rirari igongona ria kumagaria David Mũnene wa miaka 42 thiini wa itura riria Nyagithusi gĩcigo-inĩ kia ombunge gia Gĩcũgũ no ria korirwo agitharĩkĩrwo ni maobitha a mutitu agicoka gukwira thiini wa thibitari ya Embu. Family tumatigana thina mwingi muno tondu ora David ari uteithio wa mutimia wake ari Mũnene na riu ena ciana athomithagia na riu tutioe guthiaga mundu ucio ekire giko kiu akinyukirio ekinya tondu ngianda gitari ni atutaragiria akatwira kiyo ni kichapo ya umbwa tona ngianda gikeno family ona andu mamucie me insecure tondu riu mundu ucio no aroneka ndirigwa no aroneka na kya nyamo tondu yo na temo tu ari anyitete na tuwe twati nyamo tunini tondu ni moragia ni ndu na mukumunyitaga nayo ndwa nyumba yake magitongo ni mutumia wake ari Siwanjiku oba mwena mũrũ wa nyina Njogu Mwaniki ni mugite ni mekwenda kifoto gikorwo gikionekana thutha wa gukorwo Mũnene akorirwo akinyitwo kuri tariki 30 mweri-inĩ ũcio ũrathirire agitwarwo thĩinĩ wa police station ya Kĩrũgũya mbere ya gutwara igoti-inĩ kũrĩa igoti riugire akorwo agitwarwo thibitarĩ kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa avũrĩtwo agitwarwo thibitarĩ ya Kĩrũgũya mbere ya gũthamĩrio thĩinĩ wa thibitarĩ ya Embu kũrĩa akorirwo agĩkuĩra. Postmortem twari na ekiro postmortem na ndagĩtarĩ aretondegwa na thigari cia forest na forest thigari cia forest ciarĩbo na ni ndarĩbo na my brother ũyũ na athũkĩtio magũrũ na moko na kiongo na mugongo. Akunurwa kiongo ni kuonekire crack, kuonekire uraringito na nginya thakame ya matire kiongo.
gugu komanda wa mbuto ya borithi kaunti ya Kirinyaga Muhammad Jire akiuga uthuthuria no rathie na mbere andu a nyumba ino ni mugite ni mekwenda kivoto gikoro gikionekana guku makiuga maobitha acio a muthito no marathie na mbere na kuonekana undu uria mugite ni uramaturithia ngoro. Huyo mwenye alichapwa na huyo polisi ni babangu. Kwa hivyo mimi naweza omba tu tupate ile justice. Riu nikira ndingiuria ni kiboto kia muthuri gakwa kionekane tondu ni warari mwiboko kuri niyo na kuri ciana ciakwa. Ngiriboteri no FM kuma thiini wa ituriri ya Nyagithusi gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Oroshine. Shesheni hakuhe nawe. Good morning. Leo no turathi tuthiete oro wega ni thaa 3 ihandite na ndagika ihandite wega na ndagika 20. Thaa 3 iri na ndagika 20 ni wega twambere u tukorwo tukinyitanira. Rwimbo ruru ndaruiguaga tene na ti andu aingi nginya reke njuge manda ruigua. Rwimbo ruru rwitagwo Iria ria Bethsaida. Ndenda kuruthaka rwe remix. Jerusalemu wakuwe na kihingo wari na iria ria noti yari na ritwa ria Kĩhibirania Bethsaida nĩ kuga kuonio tugĩrĩria iria rĩrĩ iria ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria ria Bethsaida. Kuwitha kwine ni gwaturaga andu gikundi kia andu aria arwaru cionje na ithua ona itumumu betagirira kuonio ni mai tugĩrĩria iria rĩrĩ iria ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria ria Bethsaida. Ni hari muraika waikurukaga agatonya iria-inĩ thĩinĩ aujuga maĩ makagĩa na ũhoti mũndũ atoboka kahonio nĩ maĩ tugĩrĩria iria rĩrĩ iria ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria ria Bethsaida. Nikwari mundu mwe waturaga na kibari giake na murimu wake miaka 38 etagirira kuhonio ni mai tugĩrĩria iria rĩrĩ iria ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria ria Bethsaida. Yesu amuona komeire kibari menya ni aninite ihinda iraya agĩkĩmũria nĩ kwenda kuonio kunja kibari gĩaku gĩtware tugĩrĩria iria rĩrĩ iria ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria ria Bethsaida. Nawe murata ni wagite mundu ungigutonya iria ria muoyo niguo nio murimu amenya tonya kwi Mwathi Jesu akuonie tugĩrĩria iria rĩrĩ iria ũhonokio wa Mwathi Jesu naguo ũhonokio nĩ ũgũkuonia ota iria ria Bethsaida.
Jerusalemu akuwe na kĩhingo warĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa kĩhibirania Bethisaida nĩ kuga kũhonio kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ gũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Kũgwitha kwinĩ nĩ gwatũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru cionje na ithua ona itumumu metagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ gũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ gũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida na nima ũhonokio nĩguo ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. No gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkorwo ũhonokio nĩ ũgũkorwo ũgĩkũhonio ta ũngĩkorwo ũtarĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ na nginya ũngĩkorwo ũrĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheri mwangana etha nĩ njare ya mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ithweyo ũkũinũka nyoti na nduone gĩthima nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ iwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Jesũ oigire nĩ niĩ mũgate wa muoyo arutwo marega kũrĩa makĩhũndũka Petero akĩra Mwathani ithuĩ tũtigũthiĩ iwe wĩna muoyo tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũkio thena rĩa matiragia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ tondũ ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magio maithori arĩa mahũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩmakahũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira ndũkagĩa kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndoĩ nao arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe
yahete mugate ngahinguka maitho uria heire arutwo magithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya Yungano-ini giki atheru mwangana etha ni njare mugate wa muoyo roho niwe mugai warigwo ni ithwe gukuinuka nyoti na nduone githima yahete mugate ngahinguka maitho ta uria heire arutwo magithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya ugikorwo tari kiungano-ini giki ni ugukorwo ndugakorwo kinyitanira na ni wega muno mundu gwitwo Kansora Baruri kuria mwena wa Kiirathe ni uranjira maundu ni mega muno no kanjira nguhurire rwimbo ruru rwitagwo hutia ria keri na noguo ngukorwo ngika na ruigue na murata waku witagwo Njuki ari haria Mukango Njuki hihi uri muhutie ria keri ruru watumirwo ni Kansora Baruri wetagwo hutia ria keri onei wendo tariatia ai witwo twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai iwa magegania Mwathani hutia rĩngĩ ria keri Ngai wakwa igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi uria ndiriragiria hutia rĩngĩ igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi uria ndiriragiria gutire kora menyithanio uria gugaikara thutha-ini oni njui wea nguranĩrio gukahanana nake Jesu hutia rĩngĩ igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi uria ndiriragiria hutia rĩngĩ igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi uria ndiriragiria ukahana atia kũu igũrũ Yesu akĩona kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura gũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩngĩ igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi uria ndiriragiria hutia rĩngĩ igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi uria ndiriragiria araika makaramĩra-ini atũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki atũrũme arĩ mbere yao hutia rĩngĩ igekwo na marundu igetha nyone wega baba ururi
mundu akaregwo wira wake uria wothe atũire arutaga amwe magakengata njata iwa magegania mwathani gutia rĩngĩ gĩtigekuona marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gutia rĩngĩ igekuona marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Na nima ũngĩhutia ũrĩa kĩrĩ nĩ ũkuona bũrũri ũcio bũrũri wa kĩama bũrũri ũrĩa ithuothe twĩriragĩria na nima ũkaigua nima ũroigua nawe torona Jerusalemu haha yeni ũkaigua nima nĩ ũrona Jerusalemu. Twakirie gucoka na kĩrĩa ũkomete tũrũndera ũrĩa meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Na nima harĩ mũthuri wĩtagwo wa Nderi wa Gĩcoho nĩ arandirikania harĩa mwena wa Kangema nĩ harĩ mũndũ ũrarĩkirie gũkorwo akĩhurũka nĩ mũthuri twathomaga nake njamba yarĩ njega mũno etagwo Eutychus Kamonjo wa Makũmi. Andũ arĩa mamũĩ mũno mamwĩtaga wa Nyahunyo, andũ a gũkũ mwena wa Marigiti andũ aingĩ nĩ mamũĩ tondũ nĩ mũndũ wanathondeka kana anakorwo na mĩkokoteni mĩingĩ mũno mũno mũno. Anakorwo akĩruta andũ handũ hanene mũno ũcio gwĩtwo wa Nyahunyo nĩ wĩtagwo Kamonjo wa Makũmi. Nĩ aragũire na nduthi aracoka aragĩkua na mathiko nĩ ma Jumatano. Rĩu nĩonete Jerusalemu, ũyũ ti gũkua nĩ kuona Jerusalemu harĩ bamĩrĩ yake na andũ othe akũrĩa Kangema, andũ othe a Dane Village na Gakĩra yothe nĩtwĩrirĩria ikuona Jerusalemu. Jesu twakirie gucoka na kĩrĩa ũkomete tũrũndera ũrĩa meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Twakirie gucoka kahinda karĩ hakuhĩ Jesu agĩre kanitha wake ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ũngĩkorwo harĩ rwĩmbo ũrenda no kũnyandĩkĩra kũgerera 0722200720 kũgerera WhatsApp. Nĩtũhoe Ngai witũ ngoro citũ ciũrio hinya nĩgetha tũtikanagĩrĩra Jesu akirie gũcoka ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Sitani na kuendie wona theta gũkwagĩrĩra
ikanikara ikarire maguru ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kiaro katino ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kiaro katino na kidu na kiolio tare na kidu erute goikara tare na kio ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kiaruruka toinoka ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kiaruruka toinoka ngaigua ndi mundu mukenu muno muno niwe turathie na mbere na kunyitanira tariu madam ugwitwo Jane akoragwo haria Midway Bookshop haria Kangema na mundu ungi ugwitwo Rojeni nake hau iguru ria Midway akoragwo County View na mundu ugwitwo Monica ucio akoragwo Bookshop au ucio akoragwo ari nduka-ini ya mwarimu Gacanja maranjira ati rwimbo ruru ndikaume itathakite ati we ni aici mendete taruru muno nerwa ngaro ya Junior na ni Paulo wandekeire mwarimu Jago ni arikagira kandara kanjira kanda na kindu magite no bara na mwarimu Jago ni wanjira barabara ya kuma Keno guka Thika ni thuku muno muno mwena wa guikuruka na Thika ni ndronire ira hwaini ta yanjia guthonda thondekwo woguo na cianyu ni iguthondekwo akimaujagia ni wiru na galari akitoronjera na riake wendani amwe mesiragia ni mekuhinyiririo indi macio mothe Jesu nyaujagia
ikionereria kĩmwathani Jesu na mũrute mbere mahoro kĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na njolo wa makũu njolo wa ma na kũrũĩrĩra. Ndĩraririkana wega rũciũ tũrĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Ndaro rĩu agĩkunũrwo. Mũtungatĩri Zakari wa Ndaro nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkindĩrwo kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete harĩa ha Ngũrũkũri stage hakuhĩ na kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero tarĩki 19 mweri ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeffuna wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inooro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatire. Nĩma rũciũ reke tũcemanie harĩa hetagwo ha Ngũrũkũri. Ha Ngũrũkũri nĩ harĩa Kĩng'ero. Kĩng'ero ĩrĩ harĩa rwa Kabete. Rĩu harĩa we wĩna harĩa thukuru-inĩ wa The Mary Girls ka area kau ũguo. Hau hetagwo ha Ngũrũkũri nĩkuo wa Ndaro agakorwo athiĩte kanitha rĩu ũrĩa arakoragwo aratwarwo ũngĩ. Na nĩ njũĩ akũrinwo othe. Akũrinwo othe harĩa tũrĩ. Ona wewe mũkũrinwo ngoro. Rekei tũgathoma na wa Ndaro. Tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũcoke tũkũngũĩre nake. Ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ na muoyo mũhĩrĩga ũrĩa Juda mũrita-inĩ wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ na muoyo. Bili lahai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Bili lahai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Rũrũ nĩ rwa Ndung'u rwĩtagwo Birisheba. Tũkanyita Kĩng'aratu wa Ndaro anjĩraga Ing'aratua nĩ highway harĩa ya gũthiĩ Lower Kabete. Twakinya harĩa Ngũrũkũri kanitha ũrĩa hau hetagwo mũtĩ-inĩ. Hetagwo ha Ngũrũkũri. Koguo harĩa hothe kuona mũndũ wothe mwĩre rũciũ rũcinĩ tũrĩ kũrĩa ha Ngũrũkũri nĩ harĩa Kĩng'ero. Mũndũ gwĩtwo wa Ndaro, mũndũ mũthomu, mũndũ mũũgĩ, mũndũ ũĩ maũndũ
niguo riu agakorwo akirugurio kanitha-ini ucio wa haria Ngurukuri na rwimbo ruru ndio niki Ngori koma theni ria kihora purani kihingora wa bisi ya bako Nairobi akendeka mugando mwareta wakiri na torani twashaba nake nairetu agitangathare na mugunda rendia mundu kwenda kugura thiakeonera ndwari mugunda wake ni kuria nguru wari wa mutumia wa muru wa nyina nigwa guri monagio na mundu akerwo ugokana irana mbeca twandikanire muganda kaioria bomu na irore ciao makerwo manina mweri magere taito niwae kuria nguru arume kenda mundu ngiri bebuti ngori komagekera mundu akihepa andwa mbere aria mathire kugira taito makorire wabici ni aingirwo na nyumba kigarurwo igituika mbaa ya kwenderio karubu na mutukuru ungionire mutongoro wa mitoka makiuma kwa borithi waigani uiki kenda kendere mbere matongoirie makagere ngoriko makaingirwo makinya magikora kuno maganyo ngoriko mana andu ake mathire tene kuhepa makiamba kunyua ni matire na marakara mamwaga makigucania renge mukoiko o mundu athia konanie kuria endeirio mama kire muno mona ne maendirio mona mugundano umwe othe mendeirio na guthokia muno ni makorire mwene muhiki ucio na andu ake magituguta borithi metia muhiki taitwa kirega akirika kuga mbu na gutenguo ingetunywa mugunda na kirauni ate tondo muthuri wakwa ni akwire agitana keke na rwa na ihenya ndira tuwate ya mugunda moikaire mochie maina goko ende wenoi akinyire shamba anakiake mokire na yona ngui makerone thigari gotire mbara ekwe na vairasi andu aya itire mihuri kamba bweno yanyu hamwe na taito yanyu marie methe nguri koma na wakiri ucio macokeria mbeca gukune kwa mamayo ni rwimbo ruru rwitagwo Nguriko magona tari Ngurukuri kuria tugagikorwo ni undu wa Wandaro muthenya wa rucio na by the way kwanyu kahua ni karihitwo na karihitwo ati ungigwa handu gakinyite 150 no umenyithie na njira ya na ihenya muno muno nigukorwo ngicera ku tondu ndireciria na ni kundu kuingiga ukinyia 150 kuri andu marauga o metereire meri na no wega moneka no wega tariu kuria mwena wa Embu ni kundu gwitagwo Kibugu Farmers ni marihite wega muno kithi kimwe gigwitwo Kathakwa 141 Ndunduri 130 Gikirima 142 Gwere 139 na Giserori 139 koguo riu ku kiria kirihite wega muno ni 142 no turathie na mbere na gweterera kundu kungi gutiganite na haria tuko tukinyitira ni mane nguthie na mbere ngikwiraga na haria andu ndirari haria mwena wa Gatitu na ndirona formula njega muno ya urimi na andu aria makoragwo hihi mwena tocio mundu agakorwo ati
nĩ arahe arĩmi a tũcui irio na akamethera tũcui, nao marĩkia akoya tũcui tũu agathĩnja, na ngũkũ nyama ndĩronire nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩega na kĩna raithi, tondũ ta rĩu hau harendio kiro 550 ya ng'ombe ĩna goro mũno, na gacui gaka karakũra na thikũ 42. Ngwĩhoka no tũkorwo na njĩra nyingĩ mũno cia kũgarũra bũrũri witũ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgĩtua itua. Rĩu rĩ, ng'aragu nĩwe ĩno ya ngoro, nerwa Ismaili Ng'ang'a, nerua tũgũtiriha naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha andũ aingĩ matikamenye wĩna mũgate wa Jesu, tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana, tũgũtũgũga maratũguga tondũ wa ngoro kũhũta. Manyũmba maingĩ na ithaka nene, na mbia nyingĩ na ũgĩ, matingĩhonia ngoro ya mũndũ tiga mũgate wa Jesu. Tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana, tũgũtũgũga maratũguga tondũ wa ngoro kũhũta. Atumia erĩ a Samaria marĩire ciana mahũne, makĩaga kuona riri wa ciana tondũ wa ngoro kũhũta. Tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana, tũgũtũgũga maratũguga tondũ wa ngoro kũhũta. Mũtumia ũmwe akĩinũkia ngoi, mwana gĩtwarwo nĩ rũĩ, tũngĩaga ũgĩ twahota kwaga kũinũkia Jesu matu-inĩ. Tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana, tũgũtũgũga maratũguga tondũ wa ngoro kũhũta. Mũthuri ũgwĩtwo wa Njaũ arĩ harĩa ku Rivers mwena wa Naikuru aranjĩra thake rũrũ, na thaa nĩ gũthira irathira. Wihinya wakwa ũteithio wakwa wa hakuhĩ, mũnene wa gĩcũthĩ ciana igwĩka thĩ, hinya waku ndũngĩhota gũtarĩrĩka, ũthamaki waku gũtũũra tene na tene. Nĩkĩo nguga mũno ciini ciaku we, nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga mũno ciini ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Ũtandanyĩri ndaikĩtwo irima-inĩ rĩa merũthi, thũ ciakwa igĩeterera ndambura gũthire, matimenyaga rĩtwa rĩaku nĩ mũrũthi wa Juda, na waruruma mĩrũthi yothe gatuma tũnua. Nĩkĩo nguga mũno ciini ciaku we, nĩ mawĩko marĩa baba
na nĩ Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ nginya ma kũgegania, na nĩ wega tũmenye gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ũngĩrema Ngai. Ũndũ orona ũrĩkũ ũngĩtũrema ithuĩ ndũngĩrema Ngai, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho, na nĩ ciahanda thaa 4 Inoro Mogene Motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Ministry ya Urimi nĩ rutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ onjoria makoretwo makĩendia fertilizer ya bei ya raithi mabũrũri-inĩ tũrigainie. Mwandĩki ministry-inĩ Kiprono Rono augĩte kũrĩ na onjoria eyendi arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩno mũgarũ na watho. Nĩongereire kuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia kũhanda cia bei ya thĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Urimi Kiprono Rono arauga atĩ kũrĩ ahũri biacara amwe makoretwo makĩendia thumu ũcio wa kũhanda ũrĩa ũrutagwo nĩ thirikari na thogora wa thĩ bũrũri-inĩ ũngĩ, ũndũ ũrĩa arauga no nginya ũhũranwo naguo, akiuga atĩ thumu ũcio ũrutagwo nĩ thirikari nĩguo gũkinyĩra arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. Na juzi tulishika huko Molo, lakini hapa no drift, hasa ule upande wa Kitale. Nimesikia kuna wakora wanachukua mbolea wanaenda kuuza Uganda, na hao wakora county commissioner, hiyo tabia ikome. Wale wakora yenye wanachukua mbolea na malori kwa upande wa ukanda across the border, alafu wengine wanachukua kutumia kwa gypsum urea, hiyo tabia ikome, kwa sababu tunachukua hiyo maneno. Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Soi kaunti-inĩ ĩno, ningĩ Rono nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩbango ya gũteithĩrĩria arĩmi kuona mbegũ cia kũhanda na thogora wa thĩ. Tukahakikisha tena mbegu imerudi chini, ingawa kulikuwa kisugu, lakini hawa viongozi walisimama na serikali na mimi kuhakikisha kwamba vile president amesema imefanyika, bei ya mbegu vile wakulima walisema imerudishwa chini, na tukiongea saa hii tukiuza hapa NCPP na Kenya Seed, bei ya mbegu imerudi chini, kilo moja ni 250 shillings. Mwandĩki mũkaru ũyũ arĩtie ororĩrĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩkaya igũrũ wa ũnyihu wa thumu wa kũhanda na gwĩtigĩra mahota gũcererwo kũhanda kĩmera gĩkĩ. Sasa changamoto ambayo tuko naye hapa ni changamoto ya hii nini OCB, sababu OCB ndio ikipanda watu walikuwa wengi, alafu saa zingine tunaambiwa mbolea imekuwa kidogo, wanachukua watu wachache. Saa zingine ukitaka mingi unapewa kidogo, so that tunarudi tena the following day ufike tena maybe wakuambia hakuna. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Itemine rĩa kũgitĩra marĩa marigicĩirie mũingĩ na etĩkia a ndini ya kanitha ya PCA nĩ manyitanĩire harĩ ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Shehe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Other Foundation magĩtanya kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 6,000. Nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Rware Theuri wa Mbogo ũrĩ na riboti ĩyo. Itemini ĩrĩa gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ĩrĩa thirikari ĩtanyĩte kũhanda gũkinyĩria mwaka wa 2030 anyitĩte itemi matiganĩte no mathiĩte na gũkinyĩra kĩroto gĩkĩ na kuongerera namba ya mĩtĩ. Mũtitũ-inĩ wa Shehe Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ikundi itiganĩte ikinyitanĩra na kanitha wa PCA kũhanda mĩtĩ 6,000 nĩguo gũthiĩ na mbere na kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ kaunti-inĩ ĩno. Na andũ a itũra rĩrĩ gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ, kuongerera mĩtĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Shehe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya wĩra ũrĩa Ngai ahete kanitha wa kũmenyera ũmbi wake, na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitĩrĩre na tũgĩka maũndũ ta macio. Nĩ maũndũ ma gũteithia mũno maũndũ marĩa matũrigicĩirie mũno, makĩria maũndũ ma mazingira. Koguo kũhanda na kana mĩtĩ ĩno tũkũhanda nĩ ũndũ twĩkĩrĩire mũno twĩ itũra rĩrĩ rĩa Iria-inĩ ward. Hamwe na ũguo makiuga rĩera itheru riumanaga na ũhandi wa mĩtĩ kũndũ gũtiganĩte, ũndũ ũmwe na kũbacĩrĩra ihumo cia maĩ, kuona mĩtĩ nĩyo ĩgucagia mbura. Kũndũ gũkũ nĩkuo maĩ moimaga, nĩkuo andũ maunaga ngũ,
na koguo andu a guku ni maguteithika na njira nene tondu ithima cia mai ciumite guku Mount Kenya Forest na koguo ni tuguteithika na njira nene muno ni undu mai mau ma guku na andu maunaga guku guku nigetha mahote guteithika mara tunyuaga mai ma guku mutitu na koguo ni mbura nayo ne guthi na mbere gukorwo ikiingiha ni gukorwo ni tuthiete na mbere kuongerera miti na tutuite ni tuguthi na mbere kumihanda muno makiria nigetha tugitire mara maturigiceirie muingi ukiurio guthi na mbere na kuhanda miungurwa ya miti na makiria ihinda riri mbura irathi na mbere na kura icigo itiganite cia bururi kuhanda miti na ni urona ona riera uria rihana ni riega muno datati uhandi wa miti ni ututeithagia na maundu maingi na especially uhoro nginya wa carbon iria tuimitaga mazikuthondeka maria maturigiceirie mundu atumagira oxygen ya miti mugwanja koguo mundu ni ya make sure ni ahanda muti na ona makiinuka ni tukumahe miti o mundu athia hande muti handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 5 rũcinĩ ũkũnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a Inooro rũcinĩ wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana